Ngatho cia mwanya thengiũ mũno makĩria nyambe ngũnyita ũgeni mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ Jumatatũ ya tarĩki 26 mweri ũngĩ wa 5 mwaka nĩ 2025 ũranyamũkĩra ũkĩrĩ mwena ũrĩkũ. Nĩ thĩinĩ wa mohoro gĩtaũ ta ũrĩa tũrathiĩ na mbere na gũkĩmathĩrwo nĩ andĩki aitũ arĩa mambĩte hema mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri na nĩgetha tũgĩe na ũtaũkĩrwo kana na ũtaũku wa marĩa maragĩthiĩ na mbere. Niĩ njĩtagwo Maina Kĩhumo mũcera wa mbarĩ ya Mũtai Mary Mathani Ndomwangi nake Maina nĩ awa kuma kũrĩa kaunti ya Itang'a kaunti ya Murang'a. Ndikĩrĩ nyiki twĩna Wagaki wa Muthoni metha-inĩ ya ũtaũri na njĩra ya ciĩko. Tũkũnyita ũgeni twambĩrĩrie mohoro maitũ. Na tukiambĩrĩria atĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya budget kana okay mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũgitĩri wa bũrũri na ũgacĩru Nelson Koech nĩ athing'ĩrĩirio gũtetera gĩtũmi gĩa thirikari ĩgaire ministry ya maũndũ ma na nja wa bũrũri mbeca thĩinĩ wa budget ya mwaka ũkĩte wa kĩgĩna makĩria kũrũmĩrĩra mĩario ya minista mũnene Musalia Mudavadi agĩtetera kũnyitwo kwa mĩgwate na kũhamũrithio gwa gĩkundi kĩa Akenya arĩa merĩga gũcera bũrũri-inĩ wa Tanzania. Ambunge na kamĩtĩ ĩno nĩ ihinyĩrĩirie ministry ĩno yagĩrĩirio na kwehererio nginya budget yao ya mĩcara kuona matikoretwo magĩtetera mabataro ma mũingĩ wa bũrũri. Tũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũkorwo tũgĩthikĩrĩria gĩikaro gĩkĩ marĩa marathiĩ na mbere. These two should mutually exclusive. But as per the bill says that the company that should enjoy these preferential tax rates, it should be a holding company with at least 75% of the top management being citizens of Kenya, and the regional headquarters of the company is in Kenya with at least 60% of the top management being Kenyan citizens. We find that could mean that could be have been a drafting error in terms of using the conjunction "and," so we are saying that should be replaced with "or." Then, on the other bit of the reduced tax rates for startups that are within the NIFCA certification, we're saying we don't have a definition of what is a startup for this purpose. And what we find is we might have some companies who are still certified under NIFCA, but they don't fall under any of that class. They are not able to invest heavily. That is the 3 billion. Then they are not within the startup company, which has not been identified. So we are saying to make it very clear, let's only have two clauses around this. We say that you either benefit from the higher, or rather the better preferential rates if you have invested 3 billion, but if you are not able to invest the 3 billion, then we say any other company, provided that you are certified by NIFCA, then you enjoy the lower rate of 15% for the first 3 years and 20% for the 4 years. So I'll hand it over to Patrick to take us through number 4. Thank you. Yeah, Chair, item 4 seeks to repeal paragraph 1A and B of the second schedule to the Income Tax Act. Chair, this provision grants 100% deduction for investment under three circumstances where an investor makes an investment outside the counties of Nairobi and Mombasa to the tune of 1 billion for the last 3 years. And the second one is a similar investment, but 250 for the year under consideration. And the last incidence is basically investment in SEZ. Now, this proposal. Tugitigana na ndeto ĩyo nĩ atĩ mũtongoria wa kĩama kĩa People's Liberation Party Martha Wangari wa Karua nĩ amenereirie thirikari akiuga nĩ yagĩte kũrũmĩrĩra ihoto cia ũmũndũ ta ũrĩa gatiba yugĩte. Akĩaria kĩrĩko kĩa ũmũthĩ na ceceni ya Kameme TV, Karua aroiga kũnyitwo mĩgwate kwa mũmbunge wa Juja George Koimburi nĩ kĩonania gĩa atĩ thirikari ĩrĩ na itanya rĩa kũhotomia ũma wa mũingĩ na njĩra ya kwaga kana kwagagia arĩa mataramenyita mbaru. What is your take on how the government is dealing with dissenting voices as of the moment? We've seen a number of politicians being arrested, others being tear-gassed. Yesterday we saw Juja MP being abducted. This is a regime gone rogue with no respect for the law, no respect for the rights of people, Our constitution allows divergent voices. Dissent is to be appreciated. It makes the regime in power stay in the mode of working and respond to the issues being said. The framers of the Constitution wanted divergent voices because that's how you strengthen institutions and the governance of the country. We are reminding William Ruto and his regime, we have the Constitution of Kenya, which should be your operational manual. Stop arresting people gangster style. Why do you surround a governor's residence like he's an unlawful group or like it's Al-Shabaab you're looking for? Why can't you summon somebody to go to court? Why do you abduct an MP instead of giving him summons? Treat us with respect. That's what the Constitution demands. You will be held to account for your actions, however long it takes. Oya ũcio nĩ mheshimiwa Martha Wangari wa Karua akĩaria ciĩgemainie na ũrĩa thirikari ĩraorotwo na gũkorwo ĩkĩagagia andũ amwe arĩa mataramenyita mbaru. Nake mũmbunge wa Nyandarua Faith Gitau nĩ ahinyĩrĩirie bata wa akenya kũnyita mbaru mĩhang'o ya thirikari ya gũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte cia ũkũria na ũthii wa na mbere wa matũũra. Mũmbunge ũyũ nĩ okĩrĩire gĩkundi kĩa atongoria arĩa makoretwo makĩmenereria thirikari akiuga gũkinyanĩria na rĩu thirikari nĩ ĩhotete gũkinyanĩria nyingĩ cia tabarĩra iria yakorirwo ĩgĩkĩranĩra. Francis Mwangi wa Wawira na riboti ĩno mwena ũcio. Rĩrĩa ũrugarĩ wa kĩũteti ũthiĩte na mbere na gwakĩrĩria mũmbunge wa Nyandarua Faith Gitau orĩtie mũingĩ kũnyitanĩra na thirikari nĩguo kũmĩhotithia gũkinyanĩria tabarĩra cia ũkũria na ũthii wa na mbere ya ciana iria heaga ya cia Total Orphans na arĩa mena mawathe na arĩa mahinyĩrĩrĩkĩire na ũmũthĩ nĩ twaheana mbeca cia 2 million kũrĩ ciana icio ciothe across the county. Akĩaria arĩ itũũra-inĩ rĩa Nyakinyua wadi-inĩ ya Resha Ũbondo gĩcigo-inĩ ũmbunge kĩa Ndaragwa hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũheana basarĩ na gũteithia ikundi cia atumia na indo itiganĩte cia gwĩkũria, mũmbunge ũyũ orotete ateti arĩa makoretwo magĩthiũrũrũka makĩhũraga ũteti wa ngayũkano. Nĩ Jennifer Wangari Mariga, twĩ gĩkundi gĩa atumia 20 twĩtaga Muthega Caterers, nĩ tũrugaga twetirwo nĩ mami mwega tukiheo training na nĩ tũkenete tondũ nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ maruga-inĩ maingĩ tũkĩrugagĩra andũ na mũthenya wa mũthĩ nĩtũracokia ngatho tondũ nĩtwatugwo na thuburia iria tũrĩhotaga gũthiĩ nacio mawĩra-inĩ mau tũrutaga. Faith augĩte harĩ bata ateti mahĩmbĩrie ũteti wa kũnyitithania na kwarahũra mũingĩ kĩmũtũrĩre, akĩongerera na kuga ndangĩenyenyia ũnyiti mbaru wake wa thirikari. No ũmũthĩ ũyũ no twĩtĩe tũkauga atĩ nĩ atũroreire mabarabara maitũ marĩa mothe mararũgamĩte, contractors othe nĩ macokete mawĩra na barabara icio nĩ irathondekwo. Twĩna thoko cirakwo, twĩna ya Ndaragwa Subuku, twĩna ya Mĩrangi-inĩ thaka mũno, twĩna Kipipiri ona Kinangop, twĩna thoko njega mũno cirakwo nĩ thirikari ĩno. Ikundi iria igunĩkĩte na indo itiganĩte igĩtongoria tabarĩra ĩno makiuga nĩ makũhota gwĩkũria kĩmũtũrĩre. Koguo nĩ tũkenete na tũgakena na mami mwega nĩ gũtũruta ũrugi ũyũ na gũtũtũmĩra arimũ acio atũtũmĩire tondũ nĩ tuonete itũra ritũ harĩ handũ rĩathire na mbere. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Tũgĩkiuma mwena wa Nyandarua tũcokererie gũkũ Nairobi tũhiũke nginya kũrĩa mwena wa Kiambu, riboti ĩrĩa twakorwo tũgĩkĩamũkĩra hau kabere ĩrĩa Martha ũkoragwo akĩaria ũhoro wa igũrũ rĩgiĩ mũmbunge wa Koimbũri, mũmbunge wa kũrĩa Juja mheshimiwa George Koimbũri ũrĩa ũrakorirwo agĩkĩnyitwo mĩgwate gũkĩrĩkana nĩ maabithaa a borithi na mũthenya wa ũmũthĩ aroka gũkĩoneka atetwo kũrĩa mwena wa Kibicoi. Na kwa ihinda rĩrĩ arĩkia gũkorwo akĩguthũkio thibitarĩ ũcio nĩwe mheshimiwa George Koimbũri na ũrĩa akorirwo agĩkĩonekana rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũrĩa mwena wa Kibicoi atetwo gĩthaka-inĩ mwena ũcio na thaa ici aramũkĩra ũrigitani mwena wa Karen kũrĩa akorirwo akĩguthũkio thutha wa kũhithũkio kana kuonekana kuria aragĩtetwo thutha wa gũkorwo akĩagwo kuma mũthenya wa ira akiuma igongona rĩa kanitha. Atetwo na kwa ihinda rĩrĩ tũrakĩmenyithio aramũkĩra ũrigitani kũrĩa mwena wa Karen Hospital. Tũgĩthiĩ na mbere rĩrĩ andũ akũrũ mathiĩte na mbere na kũng'etherwo nĩ moritũ marĩa moimanaga na mĩaka ya ũkũrũ-inĩ. Thirikari nĩ ũrĩtie ĩmũrĩke mũno kĩriga kĩrĩa gĩkoretwo gĩthiũrũrũkĩirie mbeca iria iheagwo akũrũ aya, kuona amwe ao matirĩ mahota gũkinyĩrwo nĩ mbeca icio thengia wa gũkorwo mandĩkithĩtio thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno ya Inua Jamii. Mamwe ma moritũ maya nĩ ta gũcerithĩrio kwa mbeca icio ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Mbui wa Mwangi aratũithiranĩria. Ũkũrũ werirwo no ta kĩgaragaro na gĩkũrũ kĩega gĩkĩrwo no irigũ, kuona mũndũ akũra ndakekaga ta mũtĩ na mabataro make maingĩ maumanaga na kĩrĩa amathire ũnini-inĩ wake. Ona gũtuĩka thirikari ĩkoretwo ĩkuĩte mũrigo wa akũrũ na njĩra ya kũmaheaga kĩgĩna o mũico wa mweri, ĩndĩ kĩgĩna gĩkĩ gĩkoretwo gĩthiũrũrũkĩirio nĩ moritũ ta ma gũcerithĩrio, akũrũ amwe kwaga kwamũkĩra mbeca ciao, ona thengia wa kwandĩkithio tabarĩra-inĩ ĩno ya Inua Jamii, na andũ amwe a nyũmba cia akũrũ aya kwĩgunaga na mbeca cia akũrũ ao na gũcoka kũmathinĩkania. Akĩaria hĩndĩ ya kũhingũra nyũmba ya cũcũ mũkũrũ ũrĩa ũkoretwo agĩikara nyũmba kĩgĩgĩ itũũra-inĩ rĩa Gĩtugĩ, MCA wa Gĩtugĩ Edwin Wairagũ nĩahinyĩrĩirie thirikari kũrũnga mathĩna marĩa mathiũrũrũkĩirie kĩgĩna gĩkĩ kĩa andũ akũrũ. Ko thirikari no ĩigue kĩrĩro gitũ mũno makĩria nĩ tondũ wa kuongerera mbeca cia kũhea akũrũ aitũ. Ta rĩu mũtumia ũyũ nĩ mũkũrũ, no rĩu ngiria maheo 2,000 itingĩmateithia, na rĩngĩ ona ciaheo ikara igĩkoneka mĩeri 5 ingĩ maticionaga, na angĩ mathiĩ kwandĩkithia itironeka, ibandĩ iria ciao itiroywo. No njurie thirikari mambĩrĩrie gũcajiri kana kwandĩkithia werũ atumia aya othe na athuri othe akũrũ mena mĩaka, ona kũngĩhoteka tiga kuma mĩaka 70 ambĩrĩrie mĩaka 65. Akũrũ arĩa twaranĩirie nao magĩtarĩria mĩnyamarĩko ĩrĩa mahĩtũkagĩra rĩrĩa mbeca ciao ciacerithĩrio, makĩria arĩa metagĩrĩra mbeca icio kũgũra ndawa, kuona mehocagia mwĩhoko kũrĩ andũ a nyũmba. Tũra-inĩ nĩ tũragerera mathĩna tondũ tũtirahota kũruta wĩra, na rĩu kanyamũ karĩa tũraheo nĩ thirikari nako rĩngĩ gagaikara tũtahetwo tũgatuĩka a kũhoya, na rĩu tondũ tũtihota kũruta wĩra twanaruta hĩndĩ ĩrĩa twarĩ anini rĩ, rĩu tũraikara tũtegemeire ciana citũ kĩ, na rĩngĩ ciana citũ nĩwakĩona ũrĩa ciathire kũu kwa ndũgũgio. Nĩ tũrahoya Ngai atuĩke a kũmateithia nĩgetha ndawa ici cia ndũgũgio ciana citũ cikorwo ciĩ njega, nĩ tondũ nĩ tũrarigwo twakua rĩ o magatigwo maikaire atĩ. Akũrũ aya no mahinyĩrĩirie thirikari gũtigĩrĩra indo ta kahũa kana macani nĩ ciamahe mbeca njega nĩguo magatigaga gũkuithia andũ a nyũmba mĩrigo mĩritũ. Thirikari nĩ tuongerere mbeca cia akũrũ nĩ tondũ twĩna mathĩna maingĩ mũno, mbeca icio iroka irĩ njerere na ikarega gũtũigana, angĩ nĩ twatigĩirwo ciana, angĩ tũrĩ na ciana na irĩ thukuru na nĩ iraingatwo cukuru, na rĩu tũbeca tũu tũkĩte nĩ tũgeragia kũgaya tũkarema. Tabarĩra ĩno ya kũnina nyũmba cia ndoro mwena wa Gĩtugĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩterebwo nĩ MCA wa Gĩtugĩ Edwin Wairagũ ĩrongoreirie ũthiũ mwerũ Kuona ĩno nĩ nyũmba ya 16 gwakwo gũkũ Gĩtugĩ. Mũthuri ũcio mĩaka 65 agũthiĩ gũthũkũma kũ? Mũndũ ũcio nĩ mũkũrũ, ũkai tũmateithie nĩgetha rĩ mũtumia ũcio angĩona kĩndũ gĩa gwĩteithĩka na mũthuri ũcio rĩ nĩ akũhota kinya gwaka nyũmba kana agũre mabati merĩ kana matatũ nĩgetha nyũmba ndĩgakĩmũgwĩre tondũ tũronire ĩkĩenda kũgwĩra mũtumia ũyũ. Wakĩigua Kamau wa Ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthĩrĩrie tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma Metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi. Tũgĩtigana na riboti ĩyo nĩ atĩ ikundi kana gĩkundi gĩa kũhũranĩra biacara kĩa ahũri biacara na atongoria kuma icigo itiganĩte cia Nairobi na arĩa manyitaga mbaru thirikari nĩ meyumĩrĩtie gũkũmithia mĩario ya ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua akĩũria mũingĩ ũgomere nyĩmbo na magongona ma aini arĩa macereire mũnini wa kana maracereire mũnini wa President Kithure Kindiki. Moigĩte Gachagua nĩ arahunjia ũteti ũngĩhatĩka gĩcigo gĩkĩ kĩwonjoria na rĩu maramũria acũnge mũhera. No nä tå koretwo tå kä maka twaigua wa Munyoro å rä a aratuhå ka ngua gå tuhå ka aratuhå ka akaria maå ndå ona ataremenya na niä nä ngwenda kå mwä ra å Nairobi twokire gwetha na Ngai akä rathima andå no rä u werä mahinda marä a å rarä deputy president mä aka ä rä rä aini aya nä å rametire ndånameta uretete kũu Karen ndwetete mũndũ no metwo nĩ mũndũ ũngĩ nĩ ũrarakara mũndũ mũgĩikagia maitho kabere. Ithuĩ twenda kuga twaruta wĩra na thirikari thirikari nĩ tũrona maũndũ marĩa ĩreka nĩ tũrona manyũmba ũrĩa yakĩte athĩni a kawaida nĩo maraingĩra manyũmba-inĩ macio tondũ tũrarĩ kuo tũtinona itonga ikĩrũgamia ngari ikĩingĩra manyũmba-inĩ macio. O mũndũ ena right ya gũ-support mũtongoria ũrĩa angĩenda, o mũndũ ena right ya gũ-support kĩama kĩrĩa angĩenda kana muungano o wothe wa gĩsiasa atakwĩrwo atĩ ũgũ-support haha. Na pia Kenyans mena right ya gũcagũra o mũtongoria ũrĩa mangĩenda matakwĩrwo nĩ mũndũ ũyũ nĩwe mũtongoria mwagĩrĩirwo gũ-support. Koguo tũkũmwĩra atĩrĩrĩ atige gũtinda akĩhũra inegene atwĩre maũndũ marĩa angĩenda gwĩkĩra Kenyans handũ ha gũtinda agĩtwĩra we kĩoneki gĩake nĩ kũruta Ruto athiĩ one term. Acio anake acio aini a Gĩkũyũ rĩ marandurire mũno tondũ rĩrĩ anake acio nĩ andũ rĩngĩ mũndũ nĩ aninaga nginya mweri mũgima ataretwo handũ kĩrabu-inĩ kũina acoketwo nĩ Kindiki na nĩ mũgĩkũyũ mwenzetu nĩ wa kĩrĩma wambie kũgamba atĩ koguo ũrenda tũkue nĩ thĩna koguo na mũndũ angĩona kanyamũ handũ ndakarĩa na nowe watwĩrire tũrĩage mbeca nĩ cia thirikari karuni kĩ ciatiga gũtuĩka cia thirikari we nĩkĩ ũtũhete gũkũ maandamano ma ũrathiĩ rĩ nĩkĩ ũratũrehere gũtirĩ kĩndũ ũratũhe onakĩ nginya mũtu mũndũ arokĩra kĩroko agathiĩ gũcinĩra nyoka yake harĩa acinagĩra koguo tigana na ithuĩ. Gĩkundi kĩa atonyi na agongoni ndundu-inĩ ya kĩama kĩama moigĩte kũrĩ na mũbango ũratabanio wa kũharĩrĩria ituĩka rũrĩrĩ-inĩ rwa Gĩkũyũ. Kũringana na agongoni aya maroiga muoroto nĩ kũgarũrĩra mwĩkĩre wa maũndũ na mĩtugo ĩrĩa yekagwo tene na kana kũmaiguithania na mahinda maya. Marĩtie ũũ marĩ na andĩki a mohoro mwena wa Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩa mahinyĩrĩirie bata wa kũmatha kĩrĩra kĩega. Kũringana na ndundu ĩno ya atonyi nĩ atĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ marabatara gũthingatithio ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa ituĩka kuona maũndũ maingĩ nĩ macenjetie o ũrĩa bũrũri ũrakũra. Maugĩte kũrĩ na mũbango wa gũcenjia mawatho marĩa marĩ kuo tene nĩguo na gũcenjia mĩgiro ĩrĩa yarĩ ho mahinda-inĩ macio. Tondũ atonyi nĩo matonyaga ndũgĩra nĩgetha ihĩĩ citũ cigaciarwo igacoka gũtuĩka anake na atonyi nĩo arangĩri a ihĩĩ citũ nĩgetha rũrĩrĩ rwitũ rũtikanage anake. Makĩaria na andĩki a mohoro marĩ mwena wa Ndaragwa matĩtĩrithĩtie atĩ handũ hothe mũgĩkũyũ arĩ abatiĩ gũthingatithia ũndũire wake na mĩkĩre ya maũndũ. Kuga nĩ maũndũ marĩa marĩ kuo na kũrĩa mbere mahinda marĩa bũrũri ũtakũrĩte na mĩgiro ya hĩndĩ ĩyo ĩrĩa ĩrathumbũra na ĩkagia mũno rũrĩrĩ rwitũ mũno makĩria Agĩkũyũ na maũndũ macio nĩmo marĩ ho athuri aya mamarĩrĩirie na makĩria ma mothe makĩnyitana na atonyi arĩa angĩ na agongoni arĩa angĩ bũrũri no kwagĩrĩrwo kwagĩrĩrwo. Oho maugĩte marĩ cemba gũteithĩrĩria gũcokia rũĩ mũkaro na njĩra ya gũtambia kĩrĩra makĩria kũrĩ ciana nini na andũ ethĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaũra wa Ndung'u. Tumurike mwena ũngĩ itemi-inĩ rĩa gũkũria kanitha wa Akorino na kũgacĩrithia mathomo bũrũri-inĩ. Rĩu kĩũngano kĩa Akorino nĩ gĩthukĩirwo mũgũnda wa ĩka 20 kaunti-inĩ ya Kiambu, mũgũnda ũrĩa ũrongoreirio waki wa university ya gũthomithia maũndũ matiganĩte. Hamwe na mũgũnda ũyũ kĩũngano gĩkĩ no kĩhetwo ciringi mirioni 2 cia kwandandũra sako yao nĩguo mahote gwĩkũria na ngombo ta ũrĩa mwandĩki witũ Kiambu Matthew Ndung'u araithĩrania. Kanitha wa Akorino kaunti-inĩ ya Kiambu rĩu ũrĩ thabarĩ-inĩ ya kwambĩrĩria university yao ya mbere thutha wa gũthukĩrwo mũgũnda wa ĩka 20 nĩ thirikari ya Kiambu itemi-inĩ rĩa gwĩkĩrĩra mathomo na kwarahũra kĩũngano gĩa Akorino. Gavana Kimani wa Matangi nĩwe wanĩrĩire ikinya rĩrĩ hĩndĩ ya mahoya ma gĩbũrũri marĩa maharĩirio nĩ kĩgomano gĩa Akorino mwena wa Thĩka, akiuga no nginyagia Akorino meyũkĩrĩrie ta kanitha ingĩ nĩguo mahote gũkũra. Ndamũhe mũgũnda ĩka 20 makanitha marĩa mangĩ mothe andũ aitũ mũthikĩrĩrie tondũ ndamwĩrire arĩa marĩ kũrĩa wabici, makanitha marĩa mangĩ mothe ũngĩtara kanitha wa Gathoreki me gĩikaro kĩao kĩnene na thukuru wao mũnene wĩtagwo Catholic University kũrĩa mwena wa Kereni. Ũngĩthiĩ ũtare ũrore andũ arĩa metagwo kanitha wa PCEA me gĩikaro kĩao kĩnene na thukuru wa university mathomithagia andũ a na nja nao nginya atungatĩri ao kũrĩa Gĩkũyũ ĩtagwo Presbyterian University ĩ Kikuyu. Oho wa Matangi nĩahete kĩũngano gĩkĩ ciringi mirioni 2 cia gũkĩria sako yao ĩrĩa ĩgwetete ta gĩtugĩ gĩa bata harĩ gũteithia Akorino gwĩkũria na ngombo. Na ndathikĩrĩria ngĩmera ĩtĩkĩrai nĩgetha twanyitana tũkĩrie sako na CBO itũ ya Akorino. Koguo nĩ ndĩrabangĩte na chairman nĩ anjĩrire maratathi nĩ moka wega na ngwĩciria nĩ marehirwo thĩinĩ wa wabici. Koguo kĩrĩa tũgwĩka harĩ akaunti icio cianyu cia CBO mũgũka tũikare thĩ maratathi mau tũmathondeke wega nyambe ndĩmwĩkĩrĩre mirioni 2 nyone ũrĩa mũgũthiĩ. Mwena-inĩ wa Akorino makiuga nĩ mehothete kwĩyũkĩrĩria na sako yao ĩrĩa ĩkoretwo kĩgerio-inĩ gĩa kũhoboka na rĩu nĩ ĩkũgĩa na wathi mwerũ. Atĩ sako ya Kiambu andũ arĩa marenda ĩgwe ndĩkũgwa nĩ ĩgũkĩra na nĩ ĩgũthiĩ na mbere na nĩ ĩgũtũma Akorino aya othe mokĩre. Mũndũ eciria kũgũra kagombe agathiĩ sako agetia mbia agathiĩ akagũra ng'ombe ĩkarera ciana ciake na ĩkahota gũthomithia. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua. Thank you Matthew Ndung'u nĩ tondũ wa riboti ĩyo na no ikinyũkia harĩ kanitha wa Akorino o toguo governor akiuga makanitha marĩa mangĩ makĩrĩ na ma university na inyuĩ Akorino aya mwĩna mũgũnda na mbeca. Riboti ĩyo ya metagwo Aroti, by the way, ya Aroti na governor wa Matangi gũkĩmanengereria mũgũnda nĩyo gũtũtirihĩra mohoro maitũ gĩtaũ mĩaraho ya ũmũthĩ. Tũnyitanĩre na andĩki aitũ thĩinĩ wa ũmemerekia rĩa wa gĩtigara. Niĩ kwa hinya wa nyene Ngai tũcemanie rũciũ gwathera thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩratha. Njĩtagwo Maina Kĩhumo mũcere wa mbarĩ ya Mũtai mere matharirwo Mwangi nake Maina nĩ awa kuma kaunti ya Itang'a Murang'a ndiuma nyiki tume na wagaki wa Muthoni me thĩinĩ wa ũtaũri na njĩra ciĩko. Ngai njega. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Thutha wa nduma nene nĩ ũtheri mũnene, narĩo riũa rĩa wega rĩgacangarara na kũrehe ũtheri ona mwĩhoko wa muoyo. Na riboti ya Ngai ĩrauga atĩa? Niĩ ndarĩ mũrwaru. Tondũ ndĩ haha ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, I am a living testimony. Kwĩ Ngai matu-inĩ ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo rĩu nĩ ĩragũkinyĩra kũhetũkĩra Kameme TV. Ũkĩaga kũinũkia kĩndũ reke ũndũ ũyũ ũkinye mũico. Ũgĩtabarĩrwo nĩ Martin wa Janet HSC. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩũka haha ũkamenya kĩhonia na ũgathikĩrĩria na ũgateithĩka. O mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na oho ĩgacokerwo mũthenya wa mwambĩrĩrio thinacera hwaĩ-inĩ. Ndũkahetũkwo nĩ tabarĩra ĩno nĩ amu haha nĩho gĩthima kĩa muoyo. Hwaĩ-inĩ waku ũkirie kwagĩrĩra ona makĩria. Wĩrorere tabarĩra ya Hũmũka o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano.